Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu kamundu kahete wira baithe gakambereria gwika mathabu ma ndingi magatuika atiru ni subtraction na division ugakora karaga ya mbeca ciaku tari ciako na ni kamundu hete wira hau na ile Kenya no imaundu maingi muno andu amwe no makomakie akaingi na kaingi ukoraga ni andu aya itu ni mo mutugo ucio ukamuiga handu ati wa muiga handu akurithagirie ngurwe kana ukamuiga handu ati nigetha akurithagirie nguku ciaku ukamuiga handu akurithagirie ng'ombe kana mburi kuma hau baithe mugatuika partners akone ng'ombe no uri endagia iria ne mwatuika partners wele kukugaira ari kwegera pia kangi by the way ngoni mundu ungiandikite andikite gagacoka gakomba na migunda ta iri kana itatu o hau gakomba na ku by the way kombita mutumia wa ngodi kana ro andigwa na nika mundu andikite ku gwake gakomba na hau mbere riu marehe irio cia ng'ombe ri marehe irio cia ng'ombe arehe ngunia 320 ri ithano gacukithagia kwa mutumia ucio mundu ucio muthire party muri party na Koria ijo ithano yagacukithia nikiona andu ingi magire monde kurima meguku mundu e Nairobi urimage gicagi ni kuremaga tondu riu we no thimu gakiura thimu kaiga njikurukiria kunia 20 cia cia kiria cia mizi jamu kana cia ndeire mi kana ona ugakirwa atiriri irio ni ciathira ukaiga iharurukio cia haruruki ikiharurukio ri ithano iracuka kwa mutumia ungi mukuru hau Lagagina ko badu. Goro ya ciarire twana 12 yacia twana 12 ri na mwene baithe be agikimenya agiuka na ikora ngoro yake ni njianu ciana 10 cigana na igiri thutha wa ciumia igiri ri ndwe ni tucokaga tugakuhwo magego tugagitua iria twatua iria ri tutandatu tugikua kuringana na riu report iri amukirire tutandatu tugikua twakua ri acokire kuhurirwo no mundu ungi na tikuhurirwo baithe ni makiarangia hau akimwira niyo na by the way ndo ndirari kura kwa nyina wangania niko ndirari kugura ngurwe ageka mathabu akirigwa ati kwa nyina wangania mabiye kurithia ngurwe ri kumbe ici cia ngai thathatu cia gairwo igitwarwo kuria kwa mutumia ucio riu atari kora igwa riu we cage boy pesa mingi kuja kibare witware tondu rahuthira mutwe nihenda by the way ukakirora muno ona inde turakirima na kuria ugigituika ati ni mwagituika party na Shaggy Boy ni aguku out sign na ku gicagi ginya ba na kirabu tondu riu ri athie gicagi no aretagia mucuba ng'ombe cia kure we okorwo wendagia rita igana rimwe ri ni mukugayana wahota kuga akuhe 60 we vote ni ciake na kuria town riu ku no uri gikiragia andu heitha wa bande kwa mucuba mwe hau andu ni kurianira rire indo cieho endirie iria riaku mundu wa nduthi mundu ungi endirie mundu wa nduthi wajirie ne thire ruraya niguo ndatigireire tiga ngiko gucenjetie ndaigure ahikire ruraya ahikire ni muthungu ndikane mkuja ni muthungu ndikane muthungu kana mundu muiru ni mundu muiru muthungu ndo ni ngigwa mundu ahikio ahika ruraya ngaisi yakimutwara nako ahikio ni mundu rira njirigite kumuona tondu njirigite kuona mbica ciake ri ngiona Kenya ni amuhinyagiririe ni kana kwaga muthuri kuru kwa muhinyiririe muno ene anyorokire muno na kimwina ganda kirwa tiriri ati matumage tondu matumage matura maigwa gore kite makaigwa mutheni agituo gitonga ri na mundu tari hinya gituika wina hinya ri na riu tondu ni atuikire na hinya na agicoka agitiga gutuika mutheni ri agitonga aturirikane sisi maskini aliyewacha hapa oyae hii mambo ya kwenda ng'ambo unanyamaza hii hatutaki ongeleza maskini unakaa ukiwatumia hata kama hutawatumia ongea nao wapatie hope umere mwihoko wake kwa Ngai waku ni okire
angikono wecio weau iguru jeni waturagithiini kia mutu jeni na rugu mahedera wahigirio ni muthungu ndurigeta gutwariria especially humuka endo oka undo na utoe muyoko ona ona ithu tukona moko ateke wito no arioka ona gutwira twithambe moko jeni na twikire mask barakoa mundu ndirigeta kuigwanira scheme gwicero scheme araria tondu we nake niakagire muthuri wena kona time ndirigeta kunyandikira akajuria muhana jana covid ucio ni mwega mwya turio sawa jeni re yes kuma ahikio ni muthungu muiruri muthungu ucio muiruri menya makinyanditie amwirira ajo kwaria na tumundu twa umuka tigukenda kuga hari undu no riu ri tumundu tu tigana na tuo ko uragira nyimbo muno twacoka tukagemia muno twacoka kwaria na tumundu tu yes kata let me tell you one thing ugiakwiruta na rwimbo rwa mundu gwitwo Jane Muthoni ni ati nduri kindu keruta nakio yes ni tondu wa riri andu aingi ni monete na magatuika witness ya uria Ngai ambararagia andu na we ugatura hau uhoyaga nigetha Ngai akwambararia na Ngai akuruta hau uri no Ngai akaga kuruta hau tondu ni oi character yaku God knows your character ati akuruta hau ni oi anajua na anakujua sana na ni oi uria ugucoka wike let me tell you kata na ndigukuhitha and you can take this wherever you want no anyita ati andu aingi mahatite haria mahatite ni tondu Ngai ni character yao ni ati na nima ni mahoyaga na ti ati matihoyaga na Ngai no ende nginyo na kumarathima no Ngai agekira no agekira aca tondu andu ani megutuika kikwazo twanyita na ni megutuika ati oni mari kwazaga andu maita maingi na andu maga question irathimo ici cia mwathani ni tondu wa ciiko ciao ni tondu wa maundu maria mundu ucio egucoka atuike kana egwika heru burwa mundu wetagwo JB Maina rwitagwo atiriri rwitagwo ate mucungu uria nwanyita mucungu uria wanyita mucungu uria ni urui rwitagwo rucio uria weitire atiriri mutumia uyu yaitire niki ni undu wa muthuri wake kurathimwo endi kumuruma ate muthuri ni mahurukite miaka na atari wira gathuri kau kahorereirio hau gagekirira na ruce niwe wathiaga agetha indo kwajendagia ciondo nwanyita no mahoya maruce mari atiriri Ngai rathima muthuri wakwa nigetha akona wira Ngai rathima muthuri wakwa nigetha hatuke Ngai rathima muthuri wakwa nigetha hote kwirugamira na hote kurugamia mucio uriku mucio uyu no for a period of 8 years nwanyita for a period of 8 years Ngai ndarathimite muthuri ucio na wira hindi arathimire muthuri ucio na wira ri kata muthuri ucio ekire atia oire iretu a madaraka na akiambiriria kuruma mutumia uyu akiambiriria kwa kuinukaga muico etire mutumia mu maraya amwita mu maraya ni undu wa ruo na mahoya maria mutumia uyu aturite ahoete na gukorwa ati ruo ru ni rwa murire muno makiria mutumia ucio no kuite itire I'm telling you andu aingi by the way makirite na mastagnate o hau mari Ngai akako makorithia because these people are detrimental githogu ndaigua Ngai mathini wakwa hallelujah atiriri tondu andu ani destructive andu aya by the way they danger thini wa miturire ari angi no Jane igwaga atiriri ate ngoro yakwa goca mwathani na ndukanariganirwo ate goca mwathani na ndukanariganirwo ati ndatuire githii-ini kia mutu nguhoyaga na ndogotaga ruitiki you can imagine atu aingi problem yao ni kuriganirwo kata watu na sahau kaya kurathima by the way agukiria ukambiria kuona andu tatari andu ukambiria kuona andu ta matahoyaga ukambiria kuona andu ta mateciragia ukambiria kuona andu by the way tari andu kaundu kage kamuthemba keho tari arogi ndu kuona no kambiria kwambiria ona aria murari na ni kwambiria riu kumaepuka ni kwambia riu kujitenga si unaona kujitenga kirathi kiao no wehera ni tondu Ngai ni akurathima
Mungu amekubariki. Yes. Na niĩ ndĩ makaga by the way tondu igwa mundu by the way haria rathimeirwo ona we ukahahuka ukarigwa atĩrĩ kaya andũ no makombeaga irathimo atia. Yes. Kata Ngai akũrathima akuhe kamugunda na haria matangi ngithirwe matangi murera na kuni ku Ngai akwe 50 by 100. Yes. Ngetiguo kuma hau bypass ndungireka mundu tondu uratire na mundu kana aranyo igire kahandi wea niguo you can imagine ginya kanitha-ini ginya ukiario no rugamite wira waku ni wa guthecaga ari angi ukiugaga riu ati ndui kwe andu memwitio muno ginya marugamite kanitha-ini haria mbere. By the way let me tell you ginya makiaria ukaiguaga ni mundu ucio ringi ni atuo chairman wa project fulani ni wa development no akiaria haria ni ukuigua ginya mwaririe uri araria ni mwaririe wa gwitira ari angi na atiriri ngoro yakwa goca mwathani na ndukanairiganirwo tondu kuriganirwo tu ni hatumite tu maundu maitu mahingicane kuriganirwo tu. By the way you just forget you forget ukariganirwo ukambiria kuriganirwo atiri he handu waumite ona aria maithe we ndwendaga nginya kwa society na aria mwari nao na hau reason being tondu we no wariganirwo niguo you forgot. Yes. Ulisahau na nikiona na kada andu ria mangirathimitwo no tondu Ngai ni amoiri akamenya uyu ndirane tu agutura arekigio hari ciumbe ciakwa tondu wariri ngoro yakwa goca mwathani na ndukanariganirwo hatiri handu ngoro yake ngigoca mwathani ni undu woguo. In fact gutweka kikwazo na andu angi monagia ati kairathimo ici cia Ngai ikoragwo ihana atia mundu arathimagwo akahana mundu arathimagwo akahana oguo they will question that God they will question na handu oguo nake Ngai agaikara kando ona makakwirireria Ngai ucio arathima yes ni hega by the way rwimbo ro by the way ni koigwa ndakwira ati ai ko gutire rwimbo rungi kuruta undu mundu agwo kuruta na rwimbo rwa Jane Muthoni ati ndatuire ukaririkana go haria haria waumire ririkana haria wacomokire. In fact ngwiciona Isaia 5 I think it is Isaia 5 okondi aite 5 kana 3 ni aragie kaiga atiriri mundu aririkane muthimaine uria enjirwo nwanyita you remember from where you came from ririkana kuria waumite. By the way no mahitia maitu we katana ni uwi we unatujua tu we unatujua Ngai akurathima riu na mukinyire nginya ugicenjagia mukinyire ona gucagura no ngiaririe na no tekwariria na gwetha iretu weru ngegwire Ngai nake ari iguru no guori akamenya hao akaririkana tondu ri wikari acoka ririkana ninge kurathima Simon nake ahane uguo ri acoke arathime kata ahane uguo ri Ngai akeheta kauga Kenya ngirathima mundu ndirame kirathimo giake gutwika kiguni kuri andu aingi. In fact kirathimo ri kirathimo we unengeragwo we custodian wake utwike custodian wa kirathimo kitigie ku. By the way asa ndungirathimo utwike ati kirathimo ni gia gukuguna we asa gikogi gia kuguna andu ari angi no riu mahitia maitu warathimo urathimo Ngai akurathime ma biuma uheo kaburoti wira waku ni wa kugia your neighbor kugia your neighbor ugikagia mai magu igwake tondu mutumia mukuru wi hau mwakatiri mwama cokaniriria ri ayu kama inge iguru tu tondu kwa mutumia mukuru gwire nake Ngai ndakomaga ndakoragwo arĩ igũrũ no agũkinyĩkĩre kĩndũ gĩtagwo bureki agwĩkĩrĩre bureki na ti bureki tu nĩ ĩrĩa ĩtagwo bureki na hand brake cierĩ combined we ndũngĩkũra autoki hapo ũkarigagwo nĩũrarĩguo wĩrutanĩirie nĩguo ũgeririe no gũtirĩ kĩndũ kĩraringana nĩ ũrakora ngari njamĩte magũrũ ĩni ngari njamĩte magũrũ no ĩtire makanika atikoragwo ũndũ ũngĩ makanika nĩ Ngai we mwene coke aguo ũndũ mangĩ by the way nĩmekwenda by the way Ngai atũrorere mũno na mũndũ aigua rwĩmbo ta rũu rĩ rũgakũruta o kaũndũ ina kufunza kitu ogwe jijini inaga wega mlimwe samania personally inaga wega mai aido dele
ule mahinda ma ni maundu maria mari matene Julia thi kagethe agikorwa na inatha ici ri angeraiga mumbire ndamwithamba moko yes tondu athuri meho by the way matirenda itheru matire athuri aciaraiga aciarari horo wao ariu ale mamuraga ate kana ayo mugore na gathuritherio taito ariu maneraga bia uigwa amatu mana hau ngari-ini tathi hau buti tathi buti ya ngari ikora suitcase yo hau wikie guoko tuhingite maitho kirio gikuiganira guoko-ini gwaku rute urume gotinde okiuga I love you othikoragwo I love you gĩoko geteire meaning kĩu kĩaragio gĩcagi kĩu gĩgĩa gĩcagi rĩu maũndũ maya nĩ macenjirie the money talks yes rĩu maũndũ nĩ macenjirie mambo ningine yes Nairobi ndĩrakwĩra Nairobi ndiendaga itherũ nĩkĩ ũrauga wanjire atĩ ndingĩona ngiri ĩtarĩ bunje atĩrĩrĩ ta rĩu ngĩrĩgĩte niĩ kũigua mwanake akĩnegena nawe ona stilo na ndĩrahetwo ndeto ingĩ nĩ mũndũ gwĩtwo mũhunjia kamwerũ njĩrĩgĩte niĩ kũigua mwanake akĩnegena mwanake rĩ nĩ akĩrĩ na mũhiki wake no magagĩkorwo matihikanĩtie na mũhiki agagĩkorwo aikaraga mĩtĩ ĩmwe ĩno ĩkoragwo gũkũ taũni nake mwanake arĩ o mĩtĩ-inĩ ĩmwe ĩikaga atĩa gũkũ taũni na mwanake rĩ nĩ mwanake onake itoĩ nĩ mwanake wa mũthemba ũrĩkũ tondũ nĩ athiaga nginya kwa mũhiki na akarara tondũ makĩrĩ ndũgũ tumenya rũkĩanjĩka nĩ athiaga na akarara tũraria ũhoro wa mwaka ũcio ũrathire covid ĩtanoka augĩte akauga atĩrĩrĩ gũgĩũka Ndithemba-inĩ rĩ na githĩ gũtigũkorwo na thigũkũ cia Ndithemba gũgĩũka Ndithemba-inĩ rĩ mũirĩtu akĩmwĩra we nĩagathiĩ kĩ nĩagathiĩ gĩcagi akũraga ngatarĩki 22 na igĩra ngatarĩki 20 thigũkũ ya Ndithemba nĩ athiaga na akĩmwĩra agacoka thigũkũ cieka atĩa ciathira acokaga kĩndũ mweri ĩmwe na kũu mweri 2 nĩguo acokaga thĩndũ gũkĩona mwanake akĩmwĩra nĩ sawa na makiuganĩra ũhoro thĩndũ gũkĩona makiuganĩra ũhoro na akĩmwĩra nĩ sawa we wagĩcoka nĩngeka atĩa nĩtũkonana na magakĩaragia gũkũ mitandao-inĩ ndũĩ anake matihũranagĩra thimũ mendete nyamũ ici cia data maigaga data rĩrĩa atakĩrĩa takwaria ningĩ na time ya gũtinda akĩandĩka rĩu ena time rĩu kaĩ nĩ megũgĩcati thĩndũ ũkuona mũirĩtu agĩcoka akĩmwĩra nĩeka atĩa nĩacoka anyita rĩu gũkiuma rĩu gĩcagi ndakiuma gĩcagi na githĩ ndagĩcoka mwanake agĩgĩciria rĩu tondũ nĩ Januari-inĩ rĩ na mũirĩtu wake nĩ agĩcoka rĩ na githĩ ti agĩthiĩ gũgĩkĩmũcerera githĩ tiguo nĩ akĩmenya tũire atĩa nĩ agĩthiĩ rĩrĩa athire ndũĩ akĩmenyete gũgĩthiĩ ũrĩa agĩthiaga akorire Land Road agĩkĩra cati kũu kwa mũirĩtu kwa mũirĩtu ũcio gũtakĩrĩ kũndũ mũirĩtu athiĩte mũirĩtu kũndũ akazikwa na butwa oirwo nĩ Land Road tene kang'ethe ũguo araiga atĩ akaiga atĩ athuri marĩ hau mamũrege atĩ kana mamũgarũrĩre taitũ mamũgũnda na mamũgarũrĩrie taitũ thikũ ici matigarũraga mĩgũnda mbia ona matiaragia maragia na ciĩko mathomire caini ra kwanji tene kĩ ũrauga we atĩrĩrĩ thikũ ici ona mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba gwaku rĩ akĩrĩ kuma aragia na thimo atuĩkire mũndũ mũgĩ bosi ogete kwa mũhiki nĩ twamerire matige ũhoro ũcio wa gũthiĩ kwa nyũmba ya mũhiki ona ũrĩa akĩmainĩire na matiguaga Jack Sam ona to Jack Sam Kariuki wake arutara akĩmera nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo nĩ Kariuki wake arutara nĩ amainĩire akĩmera nyũmba ũtarĩhaga mwanake rĩ tigana nayo gũtiĩtuĩke atĩ mũhiki ataikaraga harĩa Kasarani nawe ũikaraga Zimamani na ndũmũrĩhagĩra nyũmba na ũrenda gũtua atĩ kũu nĩ gwaku atĩ waumĩra waingĩra matatũ handũ ha kũingĩra matatũ cia Zimamani ũkaingĩra cia Kasarani ũkarara rungu ũkiuma kũu ũgakorwo hana ogĩ atatũ a njata ũgakorwo wĩ ũmwe wao waragie na thimo
utakanywe ira ndo ita muthuri ani jomla kakiro ndale kaketuka niki urauga no we kiburi kirumaro mangi gitioragia muguguta we Purete kurari ego atagia ruhuo he moro no tire ari ande to no thimo ara ruguro riri ara ruguro riri ame mukwandiki ni wewe ku nyumba angemenya we ku no abutu wira ego ire maisha sio mchezo unataka kuona mambo matari maidhako asa si mchezo watu tinde atokiwa thiko ici let me tell you ate gukorwa ate na mundu ate mwega Nairobi muiretu ate muthaka aya marendo na we hano uguo ri hau ono hana ate abadu kuri andu me iguru riaku mafia na me iguru riaku kinya ni undu wa mafia ngikona me arerie Ndume ageria how they attract Nairobi tumete andu meite okacoka kwa mukumbi maundu maria ona guo ari undu munene wa chief ukarigwa terere andu aretu oguo giciarwo ndwarirwo ri ugakora face iyo muturire-ini waku ne koru wetha imagine mundu akwirite ona ne aracoke ndari kundu athiete no na ngecaitani tho ni muthogothania ri agathogothania kiundu hau uguo Land Road akamwire imite ri uyu mwanake yoka ewa iko cio ni Land Road we ku na ni wakora agikira shati ri we ni kiuria kiriku kingi ungiuria we mundu mugi nduri aga nyumba ndio mwira muthuri thai ucoke hure weru kumagia hau haragia na thimo muthuri thai ucoke hure weru gwire Nairobi gwicuria tu kana nywe ndawa ire inyuagwo uguo cokerere mukumbi nake ri akuona ri ndikaga na andu tawe ani Nairobi ndiendaga kunyitia muno aca no igwite hindi mamata kwa kiuga ati siasa ndiendaga gwikirwo ngoro-ini no igwite akiuga o uguo naguo wendo Nairobi ndwendaga gwikirwo ngoro-ini aca no adaro ndagire kama Zakaria mukurino uria muthomu ai mukurino ndronire by the way ku Facebook urahikirie muthungu akurino othe marari uhoro wake no wadaro tariti no muonete ona mukurino urahikirie muthungu kuria kama ma abroad akurino othe utiro thaira ku associate nake no ni akwa kireba mukurino cio mutumia ni aringwo kio na mukagire raini kari gani arika ona nie ngenete muno ni Dr. David Waigua ni kuhikia muthungu no nginya muhiki ucio muthungu ohwo kiremba ekirwo gacuka na ehumbe mabiriri riu kiuria giakwa ni atiriri wa ndaro uyu niwe mukiria mukurino wa mbere kuhikia muthungu ni ndire ndaigua by the way riu ndirakiuria wa ndaro wa ndaro ena history ya dini iyo netho korwo niwe wa mbere ri magithondeke kwa ndaro agithondeke pembiro ya guikiria uria tietwe wa ndaro tukimwe tigiti athie nietha akomuha kiremba akinye ndumiriria akurino a Kenya uku bururi-ini akinye ndumiriri akurino manduma manjira njuke na ndumiriri no nginya abe ahumbo kiria ndo kibumbirwo uraya gakuo ga githuri no beiro kanitha-ini guku ndĩrenda kwĩra Ruthi wa Kariuki atiriri tutingitambura we mutumia mukurino ahikitio ni muthungu aca tutingimutambura aca no mukurino mundu muiru mukurino gutwika ati ni ahikia muthungu ri that is historical ndaigua toria mundu gwitwo ria ethagwo atia mwanake wa ngeria wa kuria kihiu mwiri Martin wa Janet umurie we aritie tiga kwaria gukuhaniriria na thungu igana kwanja atumia